Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ mũmbunge wa Bahati Kĩmani Ngũnjiri hamwe na ene irabu a kaunti ya Nakuru nĩ ya kwarĩrĩria mĩnyamaro ĩrĩa onjoria aya marauga makoretwo makĩgererio nĩ amwe a maabitha a borithi. Ene irabu maugĩte igũrũ rĩa mathaa manini ma kũruta wĩra marĩa mahetwo nĩ thirikari, marĩhi ma marũa ma kũruta wĩra ma thirikari ya Nakuru mathiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũramahinyĩrĩria na makĩria. Tondũ ndũngĩkorwo ũretĩkĩrio kũhingũra mathaa matatũ na license yaku ngo nĩ mena mũkawa na baa cinyitanĩte, mbeca cia kũrĩha cia kaunti iraumire 50,000 na kĩndũ iroka nginya 70,000 mathaa matatũ rĩ mũndũ ekũrĩha naki. Maabitha arĩa maramahinyĩrĩria marerĩkana nao nĩ makoragwo na biacara cia irabu gũkũ na marahũthĩra kĩgwatio kĩa mawatho ma COVID-19 kũmatha mahaki kuma kũrĩ ene irabu arĩa marahingũra mawĩra mao mathaa matatũ tu o mũthenya. Ona mũndũ mũrangoni na kuburia kĩhinga akamũnyita, ũngĩkorwo wĩ thĩiniĩ mwene bao gĩka ithabu tondũ andũ nĩ magĩthiĩ wĩke ithabu, athiaga na tarimbo kũbunja mĩrango ya baa, neo nĩ against the law. Ene irabu maugĩte marĩ na mwĩhoko president nĩ ekũregeria mawatho ma COVID-19 na ihenya nĩguo mambĩrĩrie kũruta wĩra ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.